Ndakoire murata na muthikiria uri garoma na mathani gocio ni kaida kange kega na kamweke kange Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira uri garoma na tugithie na mbere kurikiriria topic ira tukoretwo tukiruta ya kuheana. Topic itu ikoretwo i topic ya kuheana, kuhe Ngai mũheani. Ni turorete maundu maingi muno megie uria Ngai atumbire tutigatuike tu andu a kwamukira no tukorwo turi andu a kuheana. Ngai atumbire na nigetha tutuike kirathimo na iria riothe twatabrukia guoko tukarathima andu aria angi tukarathima wira wa Ngai ni tunyitanagira nake na njira ya kuheana na ni twikaga a kwigwatira kirathimo giake tondu Ngai atumbire tutuike andu a kuheana. Ni turorete maundu maingi no muthi tukirikiriria ndirenda turore uria ti kundu kuiti maundu-ini maingi Ngai atwĩraga tũmũgerie tondu wihokeku wa Ngai guoko horo wa kuheana reke njuge ni githimi kirugamaga kana ni standard hingo ciothe ni rugamaga. Ndui kana wanageria undu kageria undu no kaigua ni renda gucoka kiria twitaga na githungu default maundu maria umenyerete uhoro wigie Ngai kwihokeka uhoro-ini wigie kuheana ucio ni undu mugerie ni undu urugamaga njiarwo na njiarwo na maita maingi riria tukageria kulivu thina wa misi ukaheo mushara ndureciria kinya uhoro wigie kurutira Ngai kana ki ni ukinyaga handu kagie koko no rageria maundu no nduri no horo wa kuhorera kana nduri no horo wa kugia na thayu thina waku. Ngai ni akinyaga handu na gakwira try me geria Ngai rira akwira kugeria ti ati ni uke ungerie wone kana no hituke kigerio kiu arakwira tondu no ageria maundu maria mangi riu tangeria wone uria ikika tondu ti maundu-ini maingi Ngai akoragwo agicommit ati ni ekwionithania ati ni egukurathima ati ni ukumwona wa mugeria no horo-ini wigie kuheana. Ngai ni erire ni atwirite thiini wa mandiko tũmũgerie ngeriai na njira ino muone uria ikika na turia tukoretwo tukiona ona ukigeria Ngai ni wega wa make sure ati motive yaku ni right na ni wega make sure ati undu uria trust Ngai eke ni undu umanite na witikio ndureka undu tondu andu angi ni marawika. Anania na Safira motive yao ndiari njega ona magithie kuheana maheanaga tondu ki Baranaba arakiheanire ona ithuĩ tuheane tukarora rũgano rwa Kaini nake araruta tondu ni obligation ndararuta tondu ni endete Ngai no Ngai ni aratwira ati ona tungigeria maundu maria mothe tungigeria first one arakwira atiriri geria kulivu na mbeca ciaku no akiheo mucara una kinya handuga ndukuhe Ngai ka maundu maku uria naitiraigana tondu kirathimo kia Ngai gitiri thiini wa undu ucio no riria Ngai a prompt ngoro yaku na akwira giki kinini nguhete ndathima wira wakwa giki kinini nguhete rathima your neighbor rathima mundu uria ungi ciana mundu ucio ungi arakwira teka uguo na tondu ni Ngai wako prompt na rira kuga atia Ngai ni akuheaga opportunity cia kuheana out of nowhere ono ndwagirwo ni ume hau ati uthio gethe mundu wa kuhe. There are so many people megukuhurira thimu makwire mateithie kana mugutungana nao mena mabataro na Ngai ni akoragwo akienda umugerie thiini wa undu ucio wone kana wihokeku wake ni ukurugama. Ciugo icio tuthoma thiini ibuku ria ki thiini wa ibuku ria Malaki 3 mweri-ini wa 10 maandiko maugaga atiriri Jehova mwene hinya wothe ekuga atiri rehe gĩcunjĩ gĩa 10 giothe thiini wa ikũmbi nigetha nyũmba yakwa ikorwo na irio ngeriai na njira ino muone kana ndikumũhingũrĩra ndica cia igũrũ ndimũrĩrie irathimo nyingĩ muno nginya mwage handu ingeiganĩra. Uguo niguo Ngai eraga ciana cia Israeli andu aria Ngai arageria macokete kuma ũkombo-inĩ mari ũkombo-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 70 ithamirio kuria mathamirio kuria Babuloni na riu mokire mena thina ni mari na mathina maingi muno ni mageragia gwaka nyumba ciao magatiganiria kinya nyumba ya Ngai. Riu munabii wetagwo Malaki athire kumerete ndiramenya ni mugeretie na njira nyingi muno murathũkũma na itiraigana mwathũkũma murageria gucokanĩrĩria ikaga kũmũigana aramera atiri ndamuhe opportunity ta ngeriai muone kana wihokeku wakwa no urugame ngeriai muone kana ndikumũrathima. Uguo niguo meraga na reke ngwire no njage kumenya position yaku wakinya uhoro wigie kuhe Ngai ikoragwo irugamire ha no ti maundu-ini maingi Ngai atwiraga tũmũgerie no uhoro wigie kumuhe our substances Ngai ni aratwira tũmũgerie.
na ndiraria muno ti uhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ, ndiraria principles cia giving iria tũkoretwo tũkĩaria. Mũndũ nĩ oka kũrĩ we ena thĩna, na nĩ ndĩramenya twanakorwo twĩna maũndũ macio, wĩna andũ aku mena thĩna, na haha hihi kanitha nĩ arakwĩra mũnengere, ũgakinya handũ ũkarigwo atĩa, Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mũbu ngoro yaku gwĩka ta heana, no heane na wĩtĩkio. Rũciũ nĩ tũkaria ũhoro wa tithing, hii no ũhoro wa offering, kũheana out of love, not out of obligation. Rĩrĩa waheana tondũ nĩ wendete Ngai, rĩrĩa waheana nĩgetha wathĩkĩre Ngai, na ũrahe Ngai, he mũndũ tũraragia nake ira aranjĩra atĩ gũtirĩ ũndũ mũkenagia ta kũhe Ngai tondũ nĩ amwendete, ndaramũhe atĩ nĩgetha akanamũnengere, arahe Ngai na njĩra ya wĩtĩkio na ndarega. Na reke ngwĩre Ngai arakwĩra geria na njĩra ĩyo, geria in a way of love. Maandĩko nĩ maiga ndũkanagerie Jehova Ngai waku, no rĩrĩa arakwĩra ndĩrakũ-invite, nĩ ndakũhe opportunity ya kũheana, taruta wone ũrĩa ingĩka, taruta. Nĩ wakinya handũ na igua Ngai nĩ akũmove, kwĩna project irathiĩ na mbere kanitha-inĩ, kana kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, Ngai nĩ akwĩra ũsupport, tageria, geria na njĩra ĩno wone ũrĩa ingĩka. Hena mũndũ mũrwaru, kwĩna mũndũ wagĩte school fees, kwĩna mũndũ mũhatĩrĩrĩku, mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai nĩ arakwĩra tageria wone ũrĩa ingĩka. Ngai nĩ aratũ-invite tũmũgerie, aratu-invite, aratwĩra ĩno nĩ ta ndaraca njake, hingo ciothe yagerio nĩ succeedaga. Arakwĩra tũtaraca twaku twomĩte nĩ tũthiaga tũkabĩrwo, ũkageria kangĩ gakabĩrwo, tageria ĩno yakwa, tageria wone ũrĩa ingĩka, geria wone kana wĩhokeku wakwa nĩ ũkũrũgama. My brother na my sister, giving, Ngai nĩ aratu-invite tũtest kiugo gĩake, kiugaga atĩa, give and it shall come back to you. Tageria na njĩra ĩyo wone kana nĩ ngoremwo, tageria wone kana ndingĩhota, nĩguo aratwĩra. Gũtirĩ maũndũ-inĩ maingĩ Ngai atwĩraga tũmũgerie, no ũhoro wĩgiĩ kũheana, Ngai nĩ aratwĩra tũmũgerie. No ũkorwo ũkinyĩte mũico waku na nĩ ũrarigwo atĩa, na nĩ tũthomete example nyingĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai over the month of June ciĩgiĩ kũheana. Ngai arakwĩra try me. Ũngĩgana kinya mũico waku na nĩ wageria maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mabĩrwo, test God, kana geria Ngai na njĩra ya kũmũnengere, wone ũrĩa angĩgwĩkĩra. Akũhe burden ya gwĩka ũndũ, na nĩ akũhe opportunity, hagoka mũndũ agakũhoya kanitha-inĩ. Twagĩrĩirwo nĩ gũsupport andũ a Ngai na through our tithes and offering, reke njuge ũguo, however you define that, nĩ wega to support wĩra wa Ngai, that is very important. Na Ngai nĩ arakwĩra when you do that, but you do it out of faith, not out of obligation. Ona weka ũguo, geria na wone ũrĩa ingĩka, na Ngai nĩ mwĩhokeku, ndatigagwo na thirĩ wa mũndũ. Thank you nĩ ũndũ wa kũjoin thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watũririkania ti area nyingĩ ũtwĩraga tũkũgerie, no gwakinya maruta ma mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10 mwathani ũratwĩra tũkũgerie. Na ndĩrahwĩra my brother na my sister, hihi manageria njĩra nyingĩ, makageria maũndũ maingĩ na makaremwo, no nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria, mwathani mangĩtambũrũkia guoko kwao out of faith, maheane na matuĩke a kũrathima wĩra waku, marathime their neighbors na andũ arĩa menao arĩa maragiĩka, mwathani mathikĩrĩrie, ũtuĩke wa kũmahingũrĩra mĩrango, no ũtuĩke wa kũmahotanĩra. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwamũkĩra irathimo ciaku iria ciumanaga na kũheana, tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ, heanai na inyuĩ nĩ mũkũheo. Na nĩ tũrakena twamenya atĩ twageria kiugo kĩu, hingo ciothe no kĩrĩtũrutagĩra wĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ no tũtongorie mweri ũyũ wa July, twĩrathimithia mbere yaku na tũhe irathimo cia Ngai witũ ithiĩ mbere itũ. Mwathani tũgitĩre no tũmenyerere, ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime biacara citũ, rathima bamĩrĩ citũ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka ũmagacĩrie, tondũ wĩ Ngai mũrathimi. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na hamwe naniĩ, nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Nĩ ndacokia ngatho Samien Logai, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Gladys, Ngai akũrathime my sister, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Kamore Gogoyo, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Hallelujah, Ngai agwĩke wega. Jane David na Karadi Haron, Gladys, Ngai amũrathime na mũtuge. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message cianyu, nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo na mũrĩ andũ amagegania. Mũgĩe na wikendi ndathime nĩ Ngai na mweri wa Julai ũyũrĩtwo nĩ ũtigi wa Mwathani. Asanteni sana, thengiũ mũno.